wa kampu ino. Thibitarĩ-inĩ cia Murang'a, Maragwa na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu cikoragwo na mũhatĩkano mũnene wa arwaru arĩa makoragwo magĩetha motungata ma ũrigiti, na aikari a Murang'a ya Kianda mekoraga magĩthiĩ thabarĩ ndaya o hĩndĩ gwetha motungata maya. Na ĩta njĩra ya kũnina mũhatĩkano ũyũ, arigitani a Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na andũ a wendi mwega nĩ mahingũrĩte thibitarĩ wa Fort Hall Memorial mwena wa Kabati, barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thika. No rĩu thibitarĩ ĩno nĩ ĩkũhota gũtungatĩra andũ aya, kũmahe the necessary first aid, ona kũmatungatĩra in whatever expertise ĩngĩendekana, na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũhota kũ-decongest mathibitarĩ macio manene na gũteithĩrĩria gũkũria bũrũri. Kũringana na mũrigitani James Kahũra, thibitarĩ ũyũ ũrĩrigitaga mĩrimũ ngũrani, ĩmwe ĩrĩ mĩrimũ ya thĩna wa higo, kuona kũrĩ na macini ici cia kĩrĩu. Ĩna indo cia kĩrĩu cia gũthondeka mĩrimũ o yothe. Ona makĩria nĩ tũhingũrĩte mwena wa gũthondeka mĩrimũ ya higo, nĩyo dialysis. Twĩna macini cia gũthambia higo, na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩka andũ dialysis, magakorwo magĩthondekwo mwena ũcio. Aikari a matũra maya ma Keno maratarĩrio ũrĩa andũ aingĩ manakuĩra njĩra makĩguthũkio thibitarĩ thutha wa mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekaga mahinda kwa mahinda. Haha nĩ hakuhĩ na barabara, mostly nĩ kuonekanaga mogwati maingĩ, na no tũhoe matũteithĩrĩrie nginya barabara-inĩ section ĩyo ya Kashwete, nĩgetha arwaru aitũ magatangĩkagĩrwo na ihenya. Gũkĩrĩ ũguo, andũ arĩa mena ũhoti nĩ morĩtio marehe tabarĩra ta ici matũra-inĩ mao nĩguo gũteithia mũingĩ. Na nĩ ingĩũria mandagĩtarĩ mangĩ kũrĩa mũrĩ, mũkanyitana mũgathondeka partnership na andũ arĩa makĩrĩ na ũhoti, tondũ ti ithuothe tũgĩkoragwo na ũhoti, mũgathondeka thibitarĩ cingĩtuĩka cia gũteithia mũingĩ, especially kũmarigita mĩrimũ ĩrĩa matuĩkaga nĩ megũthiĩ na nja kana nĩ megũthiĩ kũndũ kũraya gũteithĩka. Ũguo nĩ ingĩũria andũ arĩa mangĩkorwo mena ũhoti wa gwaka thibitarĩ ta ici mwena witũ wa Naikuru make, na nĩgetha thirikari ĩhote gũtũnyihanyihĩria ngarama ya mũrimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.